Wadau, ndĩramwĩra ũmũthĩ kũnyitanĩte biũ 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 biũ, leo ni kubaya, ni kubaya. Ruth wa mom for the first time. Ameamua kufunguka. And let me tell you Maina. Yo, kũrĩ mũndũ waninwo ũmũthĩ nĩ story ĩno ya Ruth wa mam. Yes, nawakaribisha hapa ndani ya FM Show KE tukipata kuangazia yale ambayo yanajiri kutokana na story ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. So Ruth wa mam, as we speak right now, yupo pale Jorwe ya Kodhi ambapo anazungumza akipeana story yake kwa Muthoni wa Kirumba pamoja na Chef Gademba. Kumbuka Ruth alikuwa ameoleka kwake Martin wa Janet na wakajaliwa kupata watoto wawili mapacha. They stayed in a relationship for some time, lakini due to the circumstances that surrounded the relationship ikambidi Ruth aweze kujiondoa. Rĩu kĩũndũ kĩrĩa kĩramakia andũ nĩ atĩ Ruth auga atĩrĩrĩ, Martin wa Janet amũhũraga mbara ya kĩmendero, na ũtiga kũmũhũra mbara tu, si kumpiga vita tu, alikuwa anampiga vita, anakuja na wamama wake wanamalizia shughuli zake kule ndani kwa nyumba. She's giving a testimony and a narration that when you look at it, yo, huyu msichana alioleka akiwa mdogo sana. She was married while she was very young, and a lot of Kenyans went ahead, have gone ahead to sympathize with Ruth and what she is said to have gone through. Nake Martin wa Janet gaka nĩ kamũhutia tondũ arauga atĩrĩrĩ, maheni mũthenya ũmwe no makaumbũka tũra wenagia andũ maigue thano igũrũ nĩ kũrĩ Ngai. Arũme arĩa manakũinũkia kwa mũthuri guo atĩa, arata manakũhikia atĩa, Ngai igua tha ũcio nĩ ũ ndamwĩra kũnyitanĩte kũ nĩ kũnyitanu gĩcanjama gĩcanjama mwaki mwaki andũ aitũ. Yes, as I can see and as I can tell, gũkũ nĩ kũũru, huku ni kudiang'ara, ni kunoma, ni kudonjoro. As I tell you, kumewaka moto. Tunasemanga ni kudiang'ara, ni kunoma, ni kudonjoro. Yes, as I said this, Martin amereply and she is watching, by the way, anawatch hiyo interview ya Ruth, and he is trying to portray the truth of mom is currently lying on what she went through in their relationship. Nikukumbushe, Ruth ameweza kumwanika Martin kama kiubani fulani ambacho kilikuwa kibaya sana by the time they were in the relationship, and she is trying to prove that, you know what, huyu mwanaume mnayemuona kila siku mnamsifia mkimuita King of Kigosho, if you knew, ekorwo nĩ mũĩ mũndũ ũyũ, mungekuwa mnamrushia mate kama nyoka. That's what Ruth has tried to prove. Yes, and a lot of Kenyans are in support of her. But let me tell you one thing, Kenya ĩno itũ rĩ, nĩ tũĩ when it comes to women and relationship, haswa wanawake ambao walioleka wakiwa first wives, when they get humiliated, haswa in the Mount Kenya region, they are given the upper hand by the public, and Ruth Wamama has got that. Ayo kĩũndũ kĩramakia rĩ, nĩ atĩ arauga mũndũ ũyũ akomaga, athiaga agakoma ona housemaid wao, na akomaga na housemaid marĩ na ciana citĩninĩte mĩeri 3. Nĩ mũranjigua? Alafu to make it worse, akaiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa okire akĩũria mũthuri wake nĩkĩ kĩahanĩka, Martin amũgũthaga mbara ya kĩmendero ũguo ndaiga. Alikuwa anatandikwa vita, and that's why we always tell you, come out, speak out. Oh no, karũgano gaka nĩ kega ũmũthĩ, kũnyitanĩte kũnyitanĩte biũ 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 biũ. Ndamwĩra cai wĩ haha nĩ mũhiũ, Nĩ moto, nĩ fire bin fire. Nao kĩũndũ kĩngĩ rĩ, kĩngĩ ndĩa realize nĩ kũthikĩra nini story ĩno ya Ruth wa mam nĩ atĩrĩrĩ, araiga Martin wa Janet was in a relationship with his current wife Betty Wamaitha rĩrĩa marĩ kĩhiko-inĩ nake, rĩrĩa marĩ kĩhiko-inĩ na Ruth wa mama. Yaani Ruth anasema niĩ ndathiaga ndahũragwo mbara ũtukũ, ngathi ngoka rũcinĩ ngakora atĩ Martin na Betty wako kwa nyumba, mato wako nje, ekĩrĩte gathara. na akĩvest nake mũtumia hae nyũmba aracũthĩrĩria ndirica-inĩ. Nĩ mũranjigua andũ aitũ? No njũĩ Kikuyu yangu ni mbaya lakini mnasikia. Nĩ tũranyitana, nĩ tũraiguithana, nĩ mũranyita gacai kau, nĩ mũnakaget. Rĩu rĩ, mũthuri arauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ maheni mũndũ ũyũ araheana. Ati 13 minutes ago Martin anasema maheni mũthenya ũmwe no makombũka, tũrohenagia andũ maigue thano igũrũ nĩ kũrĩ Ngai. Arũme arĩa manakũinũkia kwa mũthuri guo atĩa? Arata manakũinũkia atĩa? Ngai igua tha. Rĩu ngathoma comments aha, ndĩrona Jeremy Damaris akisema small advice bro, don't comment neither post anything, stay focused, keep moving, you are all ministers of the same master Jehovah is the only true judge. Edna mamake Ian akaiga siuongee ishe hata umewashwa mapema. Mũndũ wa gĩcũgũma anasema gathenge ka Nairobi aretwo gathenge ka Nairobi. Nguga Han akaiga wewe tunakuita silent listener leo. Kiambati Sam anasema silence is better bro cause you moved on and you have a family to look at. Wewe endelea na maisha yako. Julie Kagiri anasema uzuri unaongea inamtoka wewe, shida ukimfuata kisailenza, roho acha kiherehere, sukuma damu. Pere Kananu Kamanu anasema silence is the best weapon, just justify yourself if it's a lie. Don't justify you. Why justify yourself if it's a lie? Niĩ tiga ndĩmwĩre, niĩ ngũmũhe ũhoro wazi wazi. Aini aya mwigagua kwanza, aini aya arũme aya na wengine pia wamama ĩno gospel itũ we ithuĩ nĩ ithuĩ tũmoĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũmũheaga mũhahe, tunakuanga tumepewa info yote. Rĩu andũ mokaga magaikia inbox no kwĩ icio tũkoragwo nacio na tũtiendaga gũ expose. Mũthuri ũyũ rĩ, ni mara ngapi mumesikia stori za Matuu kuhusu yeye na wamama huku nje? Not once, not twice. Now the ex-wife has justified and proven it all. Mũndũ ũyũ rĩ, ũkarigua how will he defend himself? Yes, he has a brand to defend and protect. Na ũngĩthiĩ na mbere ndĩrathoma Nancy Kagunya anasema Martin silence is best weapon. Na ũririkane njorua ya kothi ũmũthĩ ũririkane njorua ya kothi na radio ya Kameme rĩ, nokuo Martin wa Janet arutaga wĩra. We ndĩrona Wangari Kĩnuthia Joseph anasoma no wĩna right ya kwaria ma yaku onawe. Onawe nĩ tũragwetha ũka njorua ya kothi kana ũtwĩte ona ithuĩ gĩkaro tũikare twarie mũthuri. Tuiguithanie tondũ ũratwĩra atĩa? Wewe wacha kuboeka kwa mitandao. Come on, get down on the ground and speak about it. Rakwĩra hau make sure nĩ ũra subscribe thĩinĩ wa channel itũ ya FM Show KE. Tũcemanie kĩrĩ video citũ icio ingĩ.